ona wona wathie bengi wokata kure gwitu Equity no nginya twigwitia records cia urimi getha tuhote kumenya urimi waku ni profitable kana urimi ucio tikoragwo wiki we profitable thiini wa gicunje giki ati undu tanganja giki nikio githomo kiria makoma kiamukira thiini wa group yao riria macemania riria maenda kuongererwo ugi wigi urimi wa ngũkũ kana wigithia thiini wa riria wothe marakorwo makirima koguo thiini wa gicunje giki muno kiria tugukorwo tukiaririria ni githomo giki na maingi maria makoma kiamukira ona ni kumania na thirikari kana ni hihi makihota kwamukira githomo kuma NGOs cia urimi ni mekorwo magithomithio ona ningi ni tukwenda kumenya atiriri nigetha we uge ati ni kwenda guka ku join gikundi giki ri hihi ni ngrimiti kwagirwo gukorwo ugimeet kana ni wagirwo gukorwo ukinyaniire ikiro iriku ni mukunjitikiria Joy umwe wanyu uria tukuingira nake guku mwarimu akiendelea kumuthomithia ri na ithu tukorwo tukiaririria turi o guku thiini wa ha itiguo ukamwiroreri o aya makiendelea gukorwo magithomithio ni bengi ya Equity uhoro wigie wigithia ukatuthie tukone ndeto Bwana Nyaga haria tukwambiriria ni uhoro wigie wira waku thiini wa gikundi giki tondu gikundi giki ni giatumia riwe no wega utataririe wiu thiini wa gikundi giki thiini wa gikundi giki ndira umwe wa the host na wera ura ruta munene muno guko the incubation process wa gucarikia njui iria igukorwo ikimaketa thiini wa gikundi giki yes na koguo wira wakwa wambagia from the beginning matumbi makinya wira wakwa wambagia immediate ni ihinda riothe riria itumbi riothe ria rekio riagirwo guka kana ni hari specific time ya itumbi riri gukorwo rigikingira itumbi riri murimi oka akoragwo ekite shot-ini wake nona ni akinya thiini wa ground ino nyamba gwikana ni shot-ini yakwa kurora kana itumbi riri na crack ene crack nyondo itumbi riri rina air ringira thiini wa itumbi ritingicarika koguo no nginya nyambe njike kadori na kumenya kana itumbi riri ni riega kana ni riatuku wakorwo ni riega ni rio nguthii thiini wa nyandike record yakwa member fulani areta matumbi maigana ona na ndekira incubator ni matumbi maigana koguo ni ndashota tena rengi mara ndaruta matumbi maigana ona tondu agioka ku matumbi rengi makwira njira-ini koguo macini twegwikira macini tatutariria atiriri thiini wa incubator iria mwina cio capacity yanyu ya guturikithia matumbi igana atia currently to at 3696 onako matumbi moka in phases kuringana na uria specify wako ndirekira matumbi 528 in every batch koguo ngoka o thiini wa 7 days ngakorwo ni ndirete matumbi in a week time niguo gukorwo every week kuna day old chick matumbi marikia gukinya twire uria gutigirira ni wa mororo uria makani ni matumbi magirire nigetha moyo maike incubator ri wagirwo ko kimarora na njira iriko juici iria ciacarika ciuma koguo macini yamba kuhuro na thiini wa disinfectant iria tuhuthagira biosafe niondu wa gukiru any germs tondu itumbi thiini wa incubator they very sensitive to bacteria niondu wa urugari koguo iria ciuma no nginya clean incubator umihure wega na disinfectant niguo itigatware effect thiini wa matumbi macio mangi tondu marathi in phases riria thitima ciora backup yanyu ikoragwo iki power supply ya matumbi ibati gukorwo continuous mbere twambiririe na ka generator niondu wa cost ya maguta takiona is not economical kana no ciure utehakuhi koguo kira twokire tukiadapt ni twagurire power batteries iria ita capacity ingihota ku feed machine icio koguo na thitima ingiura not recognized tikakura thitima ciora good riu da gwikia matumbi ma riu mothe thiini wa incubator na nimo tuga ni 396 tatuiria atiri ni ta maigana ungiuga ni magaga gukorwo magiturika kuringana na budget iria twikira tondu tutikira 3696 koguo tu estimate tugakorwo na budget atiri machine kuringana na uria ikorwo wakorwo matumbi muma fertile from the farm yes we expect 90% tutakorwo tukiestimate at 100% ati ni tukuona 100% of the batch no tukorwo twikirite machine ni tuheana 90% of the hatch rate ni muoyaga matumbi kuma andu angi nigetha mukimaturikithirie moke moe njui matumbi maria tucarikagia thiini wa gikundi giki ithuĩ wĩra witũ ũndũ tũna marketing ya njui na matumbi koguo kĩrĩa source kuma gwitũ no ũcoocire njui kana matumbi no tũtĩincubator tondu throughout tũkorwo na matumbi every now and then na thutha wa gukorwo tũcui-inĩ twarĩkia gũcarĩka ta tũtarĩria atĩrĩrĩ mwĩkaga atĩa he vaccine mũkorwo mũkĩcitheca kana he ndawa mũkorwo mũkĩhe ngũkũ ici nĩgetha ciĩtĩkĩre gũkorwo cigĩkũra njui citũ ona ciacarĩka nĩ ũndũ wa ku maintain good health ya tũcui kindu kia mbere twamba twatwara brooder twaruta macini ni twathie brooder-ini njui kindu kia mbere kamũira ĩrĩte irio twambaga kũmĩhe maĩ na glucose na liquid paraffin nĩ ũndũ wa ku prepare the digestion from there within a week tugoka tukamĩhe Newcastle vaccine iria tuhete
kũringana na ihinda fulani. Koguo akorwo nĩ ĩrathiĩ more than a month, ũka ngũbora the hair within 2 weeks time. Koguo kũringana na ũrenda juice yaku cia ihinda rĩrĩkũ. Wakorwo nĩ day 1 ũgatũma heyo nginya Newcastle. Twire kũrĩa mũhotaga kũruta irio cianyu cia ngũkũ nĩgetha kana hihi nĩ onyu mũgĩthondekagĩra kana kwĩ ũrĩa mũkaga gũ-supply andũ moke magĩre. Group gũkũ tũcotaga irio as a group ikagĩrwo thĩinĩ wa company. Wakorwo nĩ supplier fulani agakorwo supplier nĩ supplier fulani. No in the time being tũroka ona ta ngai ũrĩa gũtũhotithia tũgũkorwo tũgĩka our own food formulation tondũ gĩthomo kĩu member mena kĩo no gũka tũkĩte gwĩka food formulation. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wanyu wa Azora tondũ nĩ nyonete mũkũmĩkũrĩtie gũkũ na ũrĩa ũkoraga gũmũteithia thĩinĩ wa ũrĩmi wanyu wa ngũkũ. Azora ĩrĩa tũrĩmĩte thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ ĩkoragwo a protein supplement ya gũteithĩrĩria mũrĩmi kũnyihia ngarama ya irio. Tondũ Azora ĩrĩa tũrĩmĩte ũkoraga thĩinĩ wa a pond ya 4 by 6 feet ũgwĩkĩra 1 kg of Azora. Yes. Na within a week within that pod nĩ ĩkũhĩa 8 kgs. Na thĩinĩ wa ũkoraga wakorwo nĩ kwendia kũ andũ anja 1 kg twendagia at 750 per kg. Na combination ratio ya irio ũkoraga tũhĩa 1:1. Wakorwo ndĩraheaga kilo 10 cia irio, I've cut the cost of the food by half. Koguo wakorwo ndĩraheaga kilo 10, ngũhe kilo 10 cia the commercial feed na 5 kg ya Azora. Koguo nga reduce the price of the food na half. Good. Na hihi nĩ ũndũ wa ũtaaramu kana rĩrĩa mũgũkorwo mwĩharĩrĩria wa njui rĩrĩa mũrĩmi nĩ oka nĩ agũra mũkoragwo mũkĩra mũrĩmi eharĩrĩria atĩa thĩinĩ wa mĩgũnda yao nĩgetha arehe njui icio brooder yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? Mũrĩmi ũrĩa aroka gwĩkĩra njui thĩinĩ wa tũmuonagia sample ya brooder ĩrĩa tuona tũkamwĩra brooder ĩtibatiĩ gũkorwo ona wakorwo wakĩte in a square form thĩinĩ no nginya wĩkĩre card plywood ĩtigacokane thĩinĩ wa kona ĩmwe ĩtikahinyane nĩ ũndũ wa kũragana. Good. Ati mundu gwitwo Nyaga nĩ atũtarĩria ũhoro wĩgiĩ incubator na ũhoro wa tũcui na nginya ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora brooder citũ rĩrĩa waka kũgĩra njui ciaku mwena gũkũ mwena wa Mũtithi. Rĩu ndĩrenda twambe twĩkĩrĩre no tũgĩcokere tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũrĩmi ũngĩ wa mũico nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ tũtigĩrĩre atĩ ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire kana ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkinyũkĩria nĩ twahota gũkinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.